Gado ni ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega mũini Karĩbi nĩ onanĩtie kĩeha gĩake o rĩngĩ ũrĩ nĩ kanitha wa JCM naguo kũgerera Reverend Ben ũthiĩte na mbere gũcaka ikuo very unexpected pastor ũmwe wa kanitha wa JCM passed on after accident njũru mũno ya barabara gũkorwo ĩkĩhanĩka pastor ũcio aratongoragia mithaa cia kanitha wa JCM kũrĩa Gilgil mũtumia onake muhujia wa muhujio shio who was also a member wa kanitha wa JCM passed on kugerera mutino wa farafara kure there two children manathi na mbere na kurigitwo thutha wa gukoro makigurario oru Bishop Beno wanireire deto eyo kuri ashirika kanitha wa JCM deto ine ishi shiege moini Karibi who lost her son muruto wa kirathi gia form 4 rire ciana ciagiukete mucie for the holidays after first term in school riu ni athiete na mbere kuonani yake hage yake Karibi ni warasha kayage kukia her firstborn son na student and friends too close to her son visited their home rerea maragishokaga shukuru after half term neguo magikoro makiririkana their friend na Karibi ni arage tigiro na maithori monone kuonate arata ahakuhe na mwanake uyu wake continue to visit her home ni maragikoriro makilight candles in memory of Dulo Shikoishi Shashi na isho igetika Karibi na maithori mono akionani atene ma ona mieri ne thiagete no gikugeke no kimuhutetie hati muthenya wake gugatuka no arathie na mbere na kuririkana mwanake wake Dulo's friends magetika Karibi na maithori riria maragicerete mucie kwao ishi ya Karibi shaidi ya Karibi akoro akirekereria agishia na followers zake guko nenda inisha ukinyanirie tugathie na mbere na kuririkana mwanake uyu wa Karibi and all of them may they rest in eternal peace. Ngede toita agote deridia makiria make sure nwa turn on your notification or subscribe. Ngu higo shio de toga die na bere na kwa mukira video shito. Tusha manina wa next one.